Igoti-inĩ rĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo mũmbunge wa tene wa Laikipia irathĩro Amin Mohamed ahandĩte cira wa gũtetia ũhotani wa mũmbunge Mwangi Kĩũnjũri ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Kugerera wakiri ake, Mohamed arenda igoti rĩteanĩrie ũhotani wa Kĩũnjũri na rĩmwanĩrĩre arĩwe wahotanire gĩturwa kĩu, amu kũringana na wĩira wake aiyũkirie ũhotani ceceni-inĩ 100 cia wĩikia wa kura, ĩndĩ mũng'ethanĩri wake Kĩũnjũri aiyũkirie ũhotani wa ceceni 91 na koguo abitha wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩcigo-inĩ kĩu Tabitha Gathoni ndanĩrĩire maumĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Officials of IBC were highly compromised. They had meetings before, during and after elections, and that is the reason that brought us here today to challenge the outcome of that election. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Ngũi Ngĩrĩci nake eranĩire gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ũhotani wa gavana Anne Waigũrũ ũrĩa waiyũkirie ũhotani na kura 113,488 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Ngĩrĩci na kura 105,677. I am not bitter with anybody. I am only going to follow through and make sure the will of the people will not be subverted. We are going to go on, tutafanya petition, tutaendelea. We have enough evidence kwamba kura karibia 51,000 ziliibiwa. Igoti-inĩ inene rĩa Narok nĩkuo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa ODM Mwitarel Ole Kenta ekinyĩtie na wakiri ake makuĩte wĩira wa gũtetia ũhotani wa Patrick Ole Ntutu ũrĩa waiyũkirie gĩturwa kĩa gavana na kura 158,100 kũrĩa nake Kenta arũmĩrĩire na kura 148,270. We can assure our supporters that we are in this to win. And this to ensure that victory is reclaimed, to ensure that the people who voted for us actually did what they did because they wanted to do it, and that nobody should ever deny them that right. Ona mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Narok ũrĩa ũrarĩ gavana Samuel Ole Tunai nĩeranĩire gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ũhotani wa Redama Ole Kina. Arutĩte ndũmĩrĩri ĩno kũgerera mũtambo wa ũkinyanĩria. Nakuo kaunti-inĩ ya Kisii ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa ũmbunge wa gĩcigo gĩa Kitutu Chache ya mũhuro arĩa nĩ Andrew Maubi wa kĩama kĩa Wiper na Samuel Omwando ũrĩa ũrarũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ inene rĩa Kisii magitetia kwanĩrĩrwo kwa Anthony Kibagendi ta mũmbunge mwerũ. I do not know how many number of votes I got. I do not know, because at the end of the day, let me tell you, I was at a tallying center and there was a lot of violence that I was subjected to, and all these things are being done both by the police and they are being done by the IBC officials and the supporters of one candidate that was purportedly declared the winner. So we've come for a recount and a scrutiny. We thought we should be told how many votes we got, clearly counted, and then we walk away. And if there were mistakes, the mistakes be told. Na kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kimilili kaunti-inĩ ya Bungoma, mũteti Brian Haemba wa kĩama kĩa DAPK nĩ athiĩte igoti-inĩ gũtetia ũhotani wa Didmas Barasa ũrĩa wanĩrĩirwo kũhotana gĩturwa kĩu na kura 26,861 kũgerera kĩama kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.